maragia mao nĩ mandĩkaga maũndũ maku no matiandĩkaga mao nĩ mekuga wĩ ng'ombe cigana no matirauga o me cigana nĩ megũkwĩra me atumia igana we wĩ igana no matirakwĩra o marĩ igana ona nĩ megũkũria ũthiaga kũ no matikwĩra o kũrĩa mathiaga na niĩ ndĩ mũndũ ingĩkũruta ũhoro ũcio niĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ ya finance bill ndarumĩtwo irumi mirioni 2 na president nĩ anjĩra arumĩtwo mirioni ta 10 per day na mũndũ erora ũguo akaigua rĩo muoyo ũguo maũndũ ma online nĩ ngwenda gũkũmĩrĩria publicly wa mbere ũconcentrate na maũndũ maku na maũndũ marĩa wĩkaga na family yaku na ndũgakue maũndũ ma online seriously wamakuwa serious ũkoya depression na waya depression nĩ gũthiĩ thibitarĩ wĩ wiki andũ matiũkaga njĩra ya kwĩrwo nĩ Moses Kuria hĩndĩ aragĩrĩria mũingĩ atwarwo borithi andũ matiokaga kũmũrora hĩndĩ ĩrĩa wĩna thĩna ũkoragwo wĩ wiki hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ na thĩna mũkoragwo mũrĩ aingĩ na ithuĩ kĩrĩa tũngĩka ta kanitha na andũ metĩkĩtie no kũmũhoera thayũ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ we na family yaku na ciana ciaku mũkorwo na thayũ mũingĩ mũno na Ngai amũrathime mũno na tũrĩ gĩtagwo men's conference rĩu na ithuĩ tũkoragwo tũkĩaria ũhoro wa arũme tũkwĩre arũme matigũagũaga ona ndagĩka ona ĩmwe na arũme hĩndĩ ciothe mena always right hĩndĩ ciothe a man is always right tondũ we mũndũ na ciana ingĩthiĩ kũ kana kũ at the end of the day you are the head of the family ndũngĩmanengera mũndũ ũngĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩmoya atuĩke mũnene wao we nĩwe ũgũtũra wĩ mũnene wao na we nĩwe ũgũtongoria gwaku o ũrĩa kũhana andũ aya othe ũrona haha na arĩa matarĩ haha gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ thĩna kinya wakwa nginya wa andũ arĩa angĩ nginya wa Kamori nginya wa anene rĩu ndũkamakio nĩ maũndũ maingĩ andũ nĩ maũndũ mao matekĩraga thĩinĩ wa online nake ndama wa spares thengio nĩ nyitagĩrĩra andũ mũno na ngwĩciria nĩ ũgeragia mũno tondũ nginya kũndũ ũtararũgama no ũthiaga ona ũkoneka na ũkahũthĩra mbia ti andũ aingĩ mathiaga kũheana mbeca no mathiĩ kũndũ kũi no ũthiĩ vacation no ũthiĩ Masai Mara na ona ndũheanaga andũ ũrĩa wĩ nyingĩ ũguo Ngai ona wamuoyo nake kũrathime na gwĩke maũndũ mega na no ũyũ ũrĩ wa break record bũrũri-inĩ ũyũ kũgũrĩra mũndũ ngari Ngai wamuoyo arokũrathima na gwĩka mũhũrĩre makoka kũu ti kũrũria kũu nĩ kũu mũndũ agũrĩra mũndũ ngari eti mũndũ wĩ mbere na nĩ mũndũ ndigĩtie na we nĩ ũtigĩtie kidogo nĩguo maũndũ mothe nĩ mekũhũthĩra ũguo erori aitũ a Karangũ wa Mũraya ithuĩ tũgũkĩte kũnyua iria nĩ twakena mũno makĩria na ona inyuĩ mũtakoragwo na kanitha wathiĩ Sunday weharĩria etha kanitha wa AIPC ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe na wĩingĩre ithuĩ tũtiaragĩrĩria mũndũ ithuĩ tũtiaragia maũndũ ma mũndũ binafsi ithuĩ nĩ ũke tũkũhunjĩrie tũine tũigue kiugo tũhothe twĩke atĩa tũkainũka tũkarĩkia ndeto na hau nĩ hega nawe Karangũ wa Mũraya wathiĩ ũguo ũngĩenda gũtuĩka mũndũ witũ wa idi wĩ karibu sana nĩ ũrĩa tũkwendete onawe ndama ũtiga ũguo ugaga matron rĩu gũkũ rĩu nĩ idi rĩu ũke rĩu good ona idi ũingĩre nĩta wega mũrĩre ĩno wona na tũrathiĩ tũkenete mũno twĩgũkũ Gatũndũ South na ndĩ mũrata wa mũmbunge wa gũkũ Mheshimiwa Kagombe mũrata wakwa mũno nĩngũmwĩrire twĩ gũkũ na nĩ njũĩ ona angĩkorwo mahakuhĩ no angĩagĩũka na nĩ njũĩ no egũka nĩ mũrata wa Karangũ hwaĩ-inĩ ndĩronaga andũ me igoti-inĩ na maũndũ maingĩ na niĩ Karangũ nĩ ndĩmwendete na ũndũ ũmwe mũndũ ũrĩa wanarĩrĩria maũndũ make openly no mũthuri ũyũ kwĩ andũ angĩ niĩ njũĩ na nĩ ndĩmoĩ nginya na marĩtwa nginya ID namba ciao angĩona me mĩciĩ makĩria ma 10 o bũrũri-inĩ wa Kenya na mahithaga angĩ mamenyekaga maũndũ mao mũthenya wa gũthikwo wa mathiko nĩguo mathiko marũgamagio nĩ igoti nĩguo kũmenyekaga nĩ arĩ ng'ania no mũthuri ũyũ nĩ mũndũrũme besides maũndũ ma kanitha na kĩrĩmba
na ukurino na icio ciothe kita mundurume you are a gentleman na ukinyire hau hau ukinyire na kou niko gwitagwo ki kuroria asante sana kore twakena muno Ngai aro murathima kundu guko tore turugiirwo na iria rigacamurwo ng'ombe ni nyingi guku ni muracionire tukunywa ndera akagia turugame atuhe o chorus kibuko kimwe mbejo tuhoere ndimuhe kirathimo tutigwo tukiria to turi athinjire nginya kundu guku nigetha tukete kuria mburi rugamai Paulo imeirwo nĩ Mwathani na ũtheri mũnene na mũgambo agĩtuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ itũũra rĩa Korinitho amerire matuĩke ngoro ĩmwe matige kũgayania Mwathani tondũ Jesũ ndiaingĩrire amatari akĩmathaithaga akĩmera marĩa marĩ na Musa mabatithĩire ithuĩ nĩ Ngai acio nĩguo marũmagĩrĩre Musa. Ngai amaheire rwĩga rwa mana akĩmahe gĩthima kĩa Roho matuĩke njamba na mbũmĩrĩrie mahũre ndũrĩrĩ macini-inĩ. Thengiũ Ngai ithe witũ nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ koguo tũrehire gũkũ gwa ithe wa mũraya cũthĩrĩria Ngai ithe witũ ũrĩa kwĩna nduma ũtuĩke wa kũhanda ũtheri waku na makĩria ũtuĩke wa gũthondeka gĩikaro gĩake nĩ tondũ nĩ mũthuri mwega na nĩ tũmwendete na makĩria Ngai ithe witũ arĩa menawe matihotagwo ndũkareke ahote rũgendo-inĩ rũrũ ĩtĩkĩra Ngai ithe witũ kũmwĩka wega nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ ũrĩa watindania na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ hamwe na wĩra ũrĩa tuma naguo wa bishop witũ na makĩria nĩ watuĩka wa kwagĩrĩra ĩtĩkĩra kũrathima ageni aitũ ona gwata mũhecimiwa witũ ona ndama Ngai ithe witũ ĩtĩkĩra kũmeka wega rĩu tũretiganĩria harĩ we ona mathaa marĩa mangĩ matigarĩte nĩ tũkwenda gũkuona mbere itũ ona tũgĩthiĩ cikaro-inĩ citũ nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ ũrĩa tũnyitĩtwo ageni gwata kũmũrathima Ngai ithe witũ na kũmũhe indo nyingĩ na arĩa marĩhĩtũkagĩra haha matikanage gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua na twaho ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwana witũ twahoya yothe wega mothe nĩ Jesũ Kristo ũhoro wake toke mekotarie ũrekerie family na karaya ũromwĩka maũndũ mega ũrathime family yake na Mwathani mũhotanire rĩu nyingĩ ũtũrane na mheshimiwa witũ na ndama na andũ othe tũgomanĩte haha wega waku ũrotũigana na twagũthaitha gĩikaro gĩkĩ kĩa nyina wa mbũra na nyina wa Karangũ umeke maũndũ mega na ũmũhotanĩre nĩ tũraithĩtwo na rĩa mũriũ na rĩa mũtheru kĩrathimo kĩa Ngai ithe mũriũ na roho mũtheru gĩkĩrie family ĩno ya mũrũ ithe witũ ũkũrutĩire wĩra anahoera andũ agamateithia magathiĩithia makahona anateithia family ikarongo magũrũ ikahona anateithia andũ rora kawega kamwana gwĩka ũrũgame nake rĩu nyingĩ ũrũgame na ndama ũrũgame na mwecuma ũrũgame na ithuĩ othe rĩu nginya tene na tene amen. So asanteni sana. God bless. And one day she decided to rape him. Na siku moja yule mke wa Potifa akaamua kumbaka Yusufu. And Joseph, na Yusufu did one of the 3 fleas in the Bible. akafanya mojawapo ya kutoroka aina 3 katika Biblia. The first flea in the Bible is that flee fornication. Kutoroka aina ya kwanza katika Biblia ni ikimbie zinaa ama uasherati. The second flea is flee idolatry. Ya pili ni toroka ikimbie kuabudu sanamu. The third flea na kutoroka aina ya 3 is flee youthful lust. Ni utoroke tamaa ya ujanani. He was a kijana but he did not have the youthful lust. Lakini hakuwa na tamaa ya ujanani. He was a kijana. Alikuwa ni kijana. Hot blood. Damu moto. But he was not a fornicator. Lakini hakuwa mwasherati. He feared God. Alimcha Mungu. I say he feared God. Nasema alimcha Mungu.
I'm here to tell you. Niko hapa kukwambia. Fear God. Muogope Mungu. Utaepuka mambo mengi when you fear God. Ukimcha Mungu. So when she tried to rape him, kwa hiyo alipojaribu she got hold kumbaka, of his jacket, akakamata koti lake, which he had been given by the husband. Ambalo alikuwa amepewa na mume wake. Joseph received 2 coats. Yusufu alipokea makoti aina mbili. One was with many colors from his father. Koti la kwanza lilikuwa la rangi nyingi kutoka kwa baba yake. When his brothers wanted to kill him, that is the first thing they removed, the coat. Ndugu zake walipotaka kumuua, lile koti ndilo kitu cha kwanza walichokiondoa, wakamvua lile koti. They killed an animal, poured blood, took it to the father, said, "We found this coat. Does it look like your son's coat? He must have been killed by an animal somewhere." Wakachinja mnyama, wakalipakapaka lile koti damu, wakalipelekea baba yake, wakamwambia, "Tazama hili koti, laweza kuwa lafanana na la mwanao, anaweza kuwa ameuawa na mnyama fulani mahali." And the father mourned for Joseph. Na yule baba yake Yusufu akamwombolezea. Because he thought Joseph had died. Kwa sababu alifikiria kwamba Yusufu amekufa. He gets another coat when he comes to the house of Potiphar. Alipoingia katika nyumba ya Potifa akapata koti lingine. The wife of Potiphar gets hold of that coat. Na mke wa Potifa naye akalikamata lile koti to bring him down. Ili amwangushe. And Joseph na Yusufu left the coat with her. Akamwachia hilo koti. And fled out. Na akatoroka, akatoka nje. She did not know what to do with the coat. Hakujua atafanyia nini lile koti. She had to make a story about the coat. Ilibidi atengeneze kisingizio kutokana na lile koti. When the husband came, yule mume wake alipokuja, she said, "That Hebrew boy you brought here." Akasema yule kijana Mwebrania uliyemleta hapa. He came here to play with us. Alikuja hapa kucheza na sisi. He wanted to rape me. Alitaka kunibaka. I made noise. Nikapiga kelele. And he ran out. Na akakimbia akatoka nje. And left this coat with me. Akaniachia koti hili. Even if hata kama a righteous man, mtu mwenye haki, even if they make a story about you, hata wakikusingizia, as long as you are on the right, you can never get on the wrong because they said you are on the wrong. Mradi uko upande wa sawa, hauko katika makosa, hautaingia katika makosa ati kwa sababu walisema uko na makosa. So Joseph was put in prison. Kwa hiyo Yusufu akawekwa gerezani. Favor made him in charge of the prison. Kibali kikamfanya awe msimamizi wa gereza. Just like Potiphar did not care about what he had, he made Joseph overseer of everything. Kama vile Potifa tu hakujali kila kitu alichokuwa nacho, alimfanya Yusufu kuwa msimamizi wa kila kitu alichokuwa nacho. The prison warden stepped down. Mkuu wa gereza akatoka kwa nafasi yake. Stepped down for Joseph. Akampatia Yusufu hiyo nafasi. And he never cared anything about the prison. Na hakuwahi kujali chochote kuhusiana na gereza. A prisoner became in charge of the other prisoners. Mfungwa akafanyika msimamizi wa wafungwa wenzake. Only God can do that. Ni Mungu peke yake anaweza kufanya jambo kama hilo. Only God. Ni Mungu peke yake. That's what favor will do. Hivyo ndivyo kibali kitafanya. They want to finish you. Wanataka kukumaliza. They can't. Hawawezi. They want to kill you. Wanataka kukuua. They can't. Hawawezi. They want to paint you black. You know, I tell people, it doesn't matter what people say about me. I am very black. And even if you paint me with a black paint, I will still look the same. Wakitaka kukuharibia